nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7. Ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho. Nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩ ngatho cigerete gathaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ nĩ Friday kana mũthĩ wa gatano. Ũkũ nĩ kwa Mũrata wa Ngai TV, metha-inĩ ya mohoro ma Mũrata wa Ngai TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mohoro kandudu tuma karĩ kwatĩ nĩ tũgũcemania haha. Njĩtagwo Mũciĩ wa Mwangi, na no ũkorwo gĩtwĩrorera kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩ mwena wa YouTube Mũrata wa Ngai TV na mwena wa Facebook nĩ Mũrata wa Ngai Television. Ĩndĩ mbere ndaya reke twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maria tukuharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kama kuna mtoto yote amepotea mahali popote, tunaomba mkuje Kirwara Funeral Home. Mĩĩrĩ ya andũ atatũ kũrutwo rũĩ-inĩ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Mungu aingie atuambie ameemploy watu wangapi. Hajawahi employ. Places of work zinakaa chafu. Aruti wĩra thibitarĩ-inĩ wa Busia kũgoma. Andũ mau mũrandũma kũrĩa ndirathi gũkira, ndirathi gũtuĩka bubu, ndirathi kũmwarĩrĩria, mwĩhoke niĩ na karũgendo gaka nginya 16 mũkaumĩra kwa wĩingĩ. Na ũteti wa Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua gwakĩrĩria. Na rĩu tũkĩrika thĩinĩ wa riboti citũ nĩ atĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Kĩama nĩ kuo maabitha a borithi na ũthuthuria a DCI wathani wa matũra hamwe na borithi na mũingĩ manyitanĩire hamwe gwethana na mĩĩrĩ ĩngĩ ĩkuonekana. Ũũ nĩ thutha wa mĩĩrĩ ya ciana 2, kahĩĩ na kairĩtu, ĩrĩa nginyagia rĩu ĩtarĩ ĩrona ene kuonekana mwena wa Rwegetha ciumia 2 hĩtũku rĩu, na kũrĩa honge cia ũgitĩri maugĩte nĩ ciana irĩ na mĩaka mĩnini mũno. Reke twamũkĩre riboti ĩno kuma kaunti ya Murang'a. Na tulikuwa tumejigawanya teams 2 tofauti. Tumekomba hiyo area yote hadi Gathonga
lakini tumehakikisha kuwa hakuna mwili yote. So sisi ombi letu tu ni kuomba wakaaji wa Gatanga Division pamoja na Gatanga Sub County and Murang'a County as a whole, kama kuna mtoto yote amepotea mahali popote, tunaomba mkuje Kirwara Funeral Home muweze kuangalia hizo mili 3 zilipatikana. Do something and investigate and get to know what is the cause for those bodies that have happened in Gatanga. We urge for speedy investigations. Tukiuma Murang'a tuigire kaunti ya Nyandarua ni ati Wilson Kegwa wa Jubilee Marina Sami Kamau wa kiama kia DCP mahetũkĩtio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũrĩa Kegwa akĩranĩra gũtabania kambĩini cia thayũ huku nake Sami kũmũrĩka maũndũ megiĩ gĩthomo na arĩa mamũmagarĩtie nĩ Kamau nĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri mũndũ gwĩtwo Wanjikũ Mũhĩa, Cleophas Mararo nĩ mũnini wa kĩama kia DCP oro hamwe na Grace Wamoyo makiuga matirahogoyo nĩ thirikari. Nidiroria aikari othe a Olkalau maige thayũ kahinda gaka ka by election na campaign period tutigĩrĩre atĩ nĩtwathurana gũtarĩ na handũ tũkũigua kwĩna ngahĩha na andũ maikare makĩmenyaga atĩ thutha wa gĩthurano no ithuĩ tũgũkorwo gũkũ. Ndamereire ũhoro wa gĩthomo, ndamereire ũhoro wa thitima, ndamereire ũhoro wa barabara na university ĩrĩa ĩ harĩa ya Nyandarua University ndamereire. Maũndũ mau mũrandũma kũrĩa ndirathi gũkira, ndirathi gũtuĩka bubu, ndirathi kũmwarĩrĩria, mwĩhoke niĩ na karũgendo gaka nginya 16 mũkaumĩra kwa wĩingĩ twahakikishe atĩ ithuĩ andũ a Olkalau tũrĩ a one term. Maraugaga andũ a DCP meko nĩ meyonera andũ a DCP maihũire gũkũ makienda Kamau athurwo nĩ tondũ turenda kunyihia thigari cia Kasongo tuongerere itungati. Since government has already conceded defeat, it is trying to narrow the gap of defeats by buying identity cards. We want to ask the people of Olkalau not to fall into that trap, and especially at the heights when the Kikuyu community is being profiled against this country. Ndamuthaitha andu a Karau mutikagorwo na mbeca mutikendio rigithathi wanyu nitumunyitiriire twi hamwe na inyue na nitukuga mu maintain thayo gutikagie na haro. Arĩmi a waru na iria no thondekwo thogora standard through kuhetũkia mawatho marĩa mabatie nĩguo waru citithimagwo kilo 50 na rĩa iria rendagio ciringi ibatie thaa citũigwo kilo ciringi 50 no citirĩ cia kinya. Ũndũ wa kana nĩ tũkũgeria juu chini gũthondeka infrastructure citũ, tũgũtũria thĩna nginya rĩ gũkũ gwitũ Karau atumia marĩ ona mĩtũngi mĩgongo, tũgũtũria thĩna Karau nginya rĩ. Nĩkĩo ndĩroka kwĩ aikari a Karau ngĩmoria atĩrĩrĩ, mĩario mĩingĩ nĩ kwario no twĩyũria atĩrĩrĩ nĩ haithuĩ tũrateithĩkĩra no wĩna kĩoneki gĩa Karau mĩaka 10, 20, 30 ĩgũka. We started yesterday where we cleared 4 candidates and this afternoon we've cleared the 5th one, so that means a total of 9 who will be running for the election. To everybody in Olkalau is that we maintain peace. This award I've talked with all the candidates. I've given them the instructions to follow. I have shared with them the code of conduct which I've taken them through, and we've agreed that it's going to be a very peaceful exercise. Motungata ma urigiti nĩ marũgamĩte thibitarĩ-inĩ wa Busia level 5 kũrũmĩrĩra mũgomo wa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa maugĩte mekwendekithia thirikari ya Busia ĩhingie ũiguano ũrĩa mekĩranĩire ngirimiti-inĩ. Maugĩte matingĩhota gũtungatĩra arwaru kuona rĩrĩa onao marwara. Mpango wa SHA ndũrakorwo ũkĩmaguna na ndũrakorwo ningĩ ũkĩmaguna ũrĩa ũbatiĩ. Riboti na mwandĩki witũ Kumũmũ nacio. Mgomo wa wafanyikazi wa afya ulianza jana usiku. Sababu haswa wa mgomo huo ni kwamba kuna utepetefu ndani ya serikali ya bwana Mheshimiwa Gavana wa Busia County bwana Otuoma. Tumejaribu kama ni kubembeleza punda kwenye mteremko, tumejaribu na tumechoka. Tuko na matabibu, kuna wauguzi, kuna madaktari the MOs na kuna madaktari wa afya the nutrition officers. Wote county mzima kutoka kwa dispensary mpaka this mother facility. Na hii mgomo si ya mtu mmoja, hadi director kama yeye ni daktari nyumbani. Kama wewe ni nurse na ni manager kwa dispensary nyumbani. Hadi wakati
county government itajua umuhimu wa kuheshimu karatasi na maandishi wanapoandika hizo vitu vyote. Ebola ikikuja itaanzia hapa Busia. Na sisi kama wafanyikazi tunasikitika kuwa county iko kwenye mgomo. County ndio ambayo imeenda kwenye mgomo. Sisi tunawafuata tu ili wote tuwe kwenye mgomo. Na tuko tayari hao wagonjwa wakija tuweze kuwashughulikia. Lakini tunasema kabla tushughulikia wagonjwa, sisi pia tushughulikiwe. To take advantage. This has been a journey. We started the journey back in 2022. We sat down with Daktari Otuoma, wrote an MOU which has not been honored until today. He said he will pay the salary arrears. He will make sure the healthcare workers are working in a good condition. He will make sure we have employment. Tangu aingia atuambia ameemploy watu wangapi. Hajawahi employ. Places of work zinakaa chafu. Wakati anafaa kulipa mshahara, kuna wakati hata tuligomea mshahara kwa hii county government ya sasa kwa sababu alikuwa halipi. Nimekuwa victim wa ile insurance. Nimeenda pale kupata usaidizi ama kupata kuzaa mtoto. Alafu umefika level 5 facility iko kwa karatasi ambapo serikali ilisema mfanyikazi wa county unaweza enda kwa hiyo hospitali. Ukifika pale hospitali inapigia ile insurance inasema toeni huyo mgonjwa, discharge patient aende kwa hospitali ya Bliss, hospitali ambayo haina inpatient. Tangu lini tuliona mama mjamzito akizaa kwa hospitali ambayo haina inpatient? And we are the first line of defense when it comes to handling some of these emergencies. Why would I handle a patient, offer services that I myself am not able to get in case I contract this disease? Are we being fair to the doctor? Are we being fair to the nurses of this county? We are only asking for the basic rights of a healthcare worker. The things we are asking for are not outrageous. Na tugithie na mbere ni ati tutigane nacio magomete turori angi county ni ya Embu aria magomokete aruti a wira na aria marutagira mathibitari ma muingi county ni ya Embu riu ni marikitie gucokereria na kunina mugomo uria marari naguo kwa ihinda ithengia uguo gukorwo makigoma matariirie kuga ati mateta mao matire marahingio kuona ni mahandite igoti-ini cira kuria metereire kuona kihoto kiao. Majority of members wamelipwa hata ingawa kurudi kazi kwa sababu ya mishahara kulipwa. Vita yetu na kurudi kazi kwa sababu ya mishahara kulipwa. Vita yetu na county bado inaendelea sababu kuna ile maneno ya promotion, kuna ile maneno ya placement ya wale wameenda wakafanya specialization, na kuna wale wenye members wenye wako contract wenye wanalipwa a quarter of what they should be paid, na ile sheria yenye inasema wanalipwa a quarter of that. Kwa hivyo bado hiyo tuko na vita na wao. Ile mauchungu ingine health workers wako nayo ni sababu ya discrimination kwa health department. Health department in the last 1 year, health department iko na cadres 23 cadres. Na kati yao 23 cadres kuna budget imetumika ya 247 million kwa the last financial year. Kwa hiyo 217 ya hiyo pesa imetumika kwa kada moja out of the 23. Kwa hivyo out of the 24 cadres, so 23 cadres wametumia just a fraction, just 12% of the budget, wakati hiyo kada ingine moja imepewa 88% of the budget. Hiyo ndio maana tunasema health workers bado hawana furaha, hawana motivations, na bado frustration yao bado iko. Tumekuwa kwa mgomo ya sisi wote wafanyikazi wa afya isipokuwemo madaktari, na siku ya leo ni siku ya 16 kutoka tuanze mgomo wetu, na mgomo wetu ilikuwa inahusu mshahara wa mwezi wa 4. Kwa wakati huu tumelipwa huyo mshahara, na tumeagiza wafuasi wetu na members wetu waweze kurudi kazini kwa sababu mgomo umefika mwisho, kwa sababu mahitaji yetu ya mishahara imeshughulikiwa. Na ikari amatura ma wodi ya Gatonyaga Thika kaunti ya Kiambu makoretwo magithinio ni mikora no hagukuo giteri endere kuhetukira kigina kia NGCDF riu ni mwakirwo kana ni makirwo ceceni njeru ya borithi ya Munyu, na kuri ikari maugite wiki nae ni urehete mwena uyu riu makihoka ceceni ino ni gucokereria ugiteri mwena ucio. Riboti ino reke tumiamukire.
tukite nigetha tuhikure borithi itu ya Munyu na ni twamihikura muthenya omothe tuima kuria karia kanini turaena ko kakitwo ndero ni chairman gakitwo tene o hindi ya mukoroni na riu twoka twamihikura nigetha tudumishe amani guku gwitu na twacoka twiga atiriri ni tukumarehera ngari nigetha ihotae kuhura patrol kuma Gatuanyaga guthimagana guthie Githima guthie Komo area yothe ya Ruri yothe cia wikina ekora na ici guku kambi no kora turakuiyagwo riu ni gutigarete tumici tunini turaia ona macini itu ya mai ni rairo na gukianda no ni tondu wa Ngai na ni tondu wa station itu na borithi citu ni tukwihoka borithi cikuruta wira wagiriire. Okay, ni horo wa maongerera area station ino igukorwo igikava call ya ngari ya borithi ni ya bata muno na ni ngwenda kuga ati echo that ndungirora kuma guku Munyu tuthie nginya Githima nginya kuria keep left tuthie Komo tuthie kuria Gatuanyaga area tena ngari ya borithi ni area nene muno. Ngwa police station tumemigrate kutoka kare ketu kadogo tumeingia kwa hii kubwa na tumesema sio ya kushika vijana wetu, hapana, ni ya kudumisha amani, si ndio hivyo? Na tukasema ya kwamba tutaenda kutafuta furniture na tutaenda kuwatafutia gari, ndio inagonga patrol kutoka Munyu inaingilia Magdalena inaenda mpaka Githima Komo, alafu inakuja hapa kwa sababu mzee wa Jokera ametueleza vile ng'ombe zake ziliibiwa na huku hakukuwa na gari hata ya kubeba. Na kumanaga na riboti kuma mwena ucio wa Munyu tuikerie nitugucokera na riboti makiria. Eno ni Murata wa Ngai TV. Hihi ni wiharirie kuigwa ciĩgie uteti ukinyitanira na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wira wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithwe guku kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa Kiumia tafarira-ini ya Nguru Ngai-ini. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Yekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Amare twatĩkanwo ani wachiko tuagira mwena wa Githunguri haha Cero na aikaria gũkũ ingĩmwĩhoya mũkorwo mũgĩtũhe wĩra haha Cero tũrĩa tũtwaraga andũ a nduthi wega na atumia korwo no meyumĩri makuage na nduthi nĩguo tũngĩkena. Secondly nĩ ngũcokeria Murata TV ngatho tondũ nĩo matũkinyĩra haha na matũhe reflector ta ici na nĩtwacokia ngatho na roreri korwo no mukiroragire TV ĩyo nĩ TV njega na nĩ na umithio wa rũciũ. Ni Ngai amũrathime. Eno ni Murata wa Ngai TV. ndacokereria turaturana hamwe kuria mitambo-ini ya ng'enda cia ukinyanĩria kwa Murata wa Ngai TV na kwa Murata wa Ngai Television na tukithii na mbere na mohoro thukuru-ini wa muthingi wa Osupuko
Kajiado ya ithũĩro nĩ kwanyitĩte mi a ũtheru matiganĩte magwĩkinyĩtie makiuga mĩaka mĩnini thukuru ũcio ũkoretwo na namba nene ya airĩtu kũoha nda cia tene, kuona o mwaka airĩtu makĩria ma 18 marohaga nda cia tene. Anyiti itemi aya maugĩte mũhĩnga mũnene ũrĩa arutwo aya matũnganaga naguo nĩ wagi wa tauro cia ũtheru. Ende rĩu nĩ maheanĩte macini cia ATM na iria iramateithia harĩ kwamũkĩra tauro ici. Mtoto mmoja yeyote katika mwaka huu na mhula huu ambaye ameweza kutoka shule kwa sababu ya early pregnancy, imekuwa ni hamasisho mkubwa sana, maana kila wakati miaka zilizopita zaidi ya watoto 18 wana drop in a year, but this year tuna watoto wote katika shule hii ya Osupuko na hakuna hata moja ambao ameweza kupata hiyo mimba ya mapema. Januari tulikuwa na 12 cases of teenage pregnancies zenye zilikuwa hapa shuleni. Ndio tukaanza kuwa support with sanitary towels because one of the issues zenye wanafunzi walisema ilikuwa shida ilikuwa ni access sodo. So we started supporting them, and now this is the second students to get one piece of pad on the go, because we realize that there's a number of girls who still cannot afford a whole packet of a pad, and one of the best ways that we thought could be helpful was to bring the pad ATM innovation, and so they're able to insert a 10 shilling coin and get one piece of pad when they need it. Shilingi 10 hatutakuwa tukikosa juu hata kabla hii mashini kukuja huwa tunawapatianga 100 wanaenda wananunua, lakini sasa hii imeturahisisha. Shilingi 10 hatutakuwa tukikosa, tutakuwa tukiwapatia kabisa na tumeshukuru. Na tugithie na mbere nĩ atĩ mwandĩki mũkaru wa ũrĩmi Paul Rono nĩ orĩtie rũhonge rwa ũrĩmi rwa na NCPBB kugura mucere na wa ũrĩa ũtigarĩte thoko-inĩ ya Mwea. Augĩte honge ici no nginya ikorwo ikirora mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa mucere thĩinĩ wa Mwea, akĩaranĩria na thirikari na akauga atĩ ikorwo ikigura mucere mbere ya kugura mucere kuma nja wa bũrũri wa Kenya. Riboti ĩno kuma kaunti ya Kirinyaga Mwea. Kama hakuna mtu ananunua, peleka NCPB leo kabla ya kushaka tulipe pesa kesho. Umeelewa hiyo? Nimedirect NCPB, wapi NCPB yako hapa? So, hiyo mchele tuko na pesa ya kununua mchele hizo ichashakwa and meal rice. Mpango ya Natural Cereals and Produce Board. Tunasema kabla hatuja import tunaona kuna nini kwa store ya local farmers. Ndio tumesema hii store yenu nimesikia tu ni 2000 metric tons. Tunataka kusanya kumalizana na nyinyi mapema, muende kwa shamba utusalishe zingine, tukuje tusanye yote, uende tena kwa shamba paka useme hakuna kuimport tena. Of course, we are anticipating to receive more because with the introduction of Vibatam, we have been able now to produce much more rice than before. So we are actually pleading to the government to ensure that there's no much importation of rice so that we can create a good market. Tumelainisha maneno ya majani chai, tumelainisha maneno ya sukari. Sasa hii maneno ya mchele sikujua kuna wakora hata hapa, lakini vile nimesikia kidogo tutaingia ndani. Katikati ya ukweli na serikali kuna kizungumkuti hapa yenye tunajaribu kutoa, haitolewi haiendi haraka kwa sababu kwa muda mrefu shida za wakulima haijawahi kushughulikiwa kama saa hii, na hiyo wameweka concrete wall yenye tunajaribu kutoa. Mchele iko hapa tu kwa store na mchele kidogo 2 million kilos, 2 metric tons. The 2000 metric tons is only half a day consumption in Kenya. Sasa hiyo ni shida ya mkulima au ni shida ya viongozi? Na kumanagira ripoti yo kuma Mwea
tuikerio ringi kireka ria keri ni gucokerera na riboti makiria na uthi na mbere na gutwerorera kuria mwena wa Facebook na mwena wa YouTube Murata wa Ngai TV na ndiracokereria na riboti ciĩgiĩ mathako. Eno ni Murata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakia turinyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ, tukamurika maria marakunũka oro hamwe na maria marahiũhia ciande, tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imwe. Nĩtũcemanagia. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Murata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra, ibindi ciayo nĩ ibindi njega, maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tũmenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ maingĩ. Koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ĩ ngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ, ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Murata TV, na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria, nĩgetha ndĩonewe maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Athesalonike wa mbere 5 muhari wa 17 hoyagai mutegũtigithĩria maũndũ-inĩ manyu mothe rĩ cokagĩriai Jehova ngatho nĩ ũndũ ũguo nĩguo Ngai wanyu endete. Tarĩki 5 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church, kũrĩa ũnyitĩtwo geni kana ũgakaribishwo nĩ Archbishop John Gĩthire me hamwe na Bishop Patrick Maraĩ. Nĩ ũgoka tũrathimanĩrio twĩ hamwe na twĩonere ũtugi wa Ngai. Ndũkanatere. Eno ni Murata wa Ngai TV. na nindacokerera nĩ ikereka rĩngĩ tũmũrĩka riboti ciĩgiĩ mathako na nĩ atĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi augĩte waki wa akademi ya mathako mwena wa Mũkĩrĩnjũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ ĩmwe ya ĩrĩa ĩrakwo gũkũ bũrũri-inĩ na thogora wa ciringi mirioni 55 ũgĩtanywo kũrĩka kwa ihinda rĩa mĩeri 2 yũkĩte. Totire na thirĩ, we have no unpaid certificate for this ground. Totire na thirĩ no nake nĩ amomboraicĩte nĩ agũrĩte cuma tondũ haha kĩharo tũrĩ tũtigĩtie o kũhanda nyeki. Githĩ mũtionete ũrĩa akoretwo agĩka? Harĩa nĩ harakwo changing rooms na workshop na ũhoro ũcio wa cioro na noho tũrĩ tũrĩinagwo. Timu irathaka National Super League
kuma itura ya Gabati ward ya Kagondo sub county ya Kandara guku Murang'a county ni timu ya community na yambiriirie haria the tukiambiriria county league. Naona bado najua mnasubukanga kiasi, tukauliza rais piga jeki hawa vijana tutinyitagira thirikari ni gukiga, tunyitagira thirikari ni kumenya ni inyo mwamikirie kura na kamagwere njoku na no nginya mutaithike. kumanagia na riboti icio ciĩgiĩ mathako kuma kaunti-inĩ ya Murang'a twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ Kandudu nĩ thaa ĩmwe kahĩtũki na ndagĩka 31 njĩtagwo Mũcirũ wa Mwangi. Nĩ ngatho nĩ ũnyitanĩri waku na korwo kĩraria thayũ.